Arutwo a kothi cia moko Thika marahoya thirikari ĩtĩkĩre kũmagiritania tabarĩra-inĩ ciao cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩguo mahote kwĩhanda mĩtũrĩre-inĩ. Nĩ tũraigua kwĩna ma project ma thirikari na no twende ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ o mũcango wa kuona maya mawĩra ona ithuĩ tũkĩhote kũrera family citũ. No hoe thirikari makĩria muradi ũcio ũrambia wa nyũmba, no hoe makĩria MCA wa Thika atũnyitĩrĩre ithuĩ twĩkĩte kothi cia moko na nĩgetha ona ithuĩ tuone kanya na nĩgetha ona ithuĩ tuhote gukorwo party ya nyũmba icio irakwo. Ihoya rĩrĩa rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na hahũ ya arutwo aingĩ kwaga kũingĩra cukuru cia kothi cia moko makĩria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri. Arutwo aya makiuga gũthukĩra arĩa mekuo mawĩra kuongerera mayo ona kũrĩ arĩa matanyĩte kwĩyandĩkithia kothi-inĩ ici. Wasaidie vijana wenye wamejitolea juu huko nje mtu kama hana skill hawezi, so wenye wako na skills wasaidiwe na capital. Kĩrĩa ningĩenda kũria thirikari nĩgetha hote gũteithĩrĩria cukuru ta ici cihote kũneneha, o ũguo maheanaga mbeca cia capitation cukuru-inĩ iria ingĩ cia thirikari, ũguo nĩguo tũrenda marehe program ĩyo o toguo matwarĩte university, wakora gũkũ no kũadmitwo ciana ona missionary school harĩa na mateithio na mbeca cia capitation nĩgetha cukuru cihote kwĩrũgamĩrĩra na aciari manyihĩrwo nĩ mũrigo wa school fees. Marekereirie mateta maya hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Colpin Education Training Center Kilimambogo. Serikali ya kaunti na ya majuu at least wasaidie iwe mpango wa kulipia wenye wajiwezi karo ama some kind of support ndio at least wa nyumbani wawe na ajira. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.